Kokunyitogeni orege muroreri wa Kameme TV kuma goko Green Hills, ukawa Green Hills goko county ya Nyeri, tafarira ya Nditimurano. Negishiko kia muisho tuko tukiuria ciuria kuma kuri muingi o rumwe na social media na twarie uhoro wegie uthii wa national. Kuna kiuria kuri mheshimiwa kanini kega, in fact ni ciuria igire atwira kana ni wa tangatanga kana mweno yoge atinacoke atwire uhoro wegie report ya sukari. No. Aya agecirio uhoro ucio Jega kwena kiuria hena kiuria kimwe. Thank you Bwana Franklin, thank you nitukenete ni undu wa Kameme TV, nima ni muthigi wa ruriri na nitukenete ni undu wa Kameme. Kiuria giakwa ni ingenda kuria waheshimiwa tondu nitumendete muno na ni otwathurire nigetha maturutagire wira. Franklin wari uhoro wa terrorism na unemployment kuri youth. Ni mafiu no nyende kuria waheshimiwa itu muno makiria kanini kega na Madam Rahab. Ni mafiu nitwauga ati terrorism nitwikite ni mathina munene he bururi witu na makiria kinya kaunti itu gutuika ati nituhutitio. Ndimuria atiriri ni mwitithiru ati ona ni kuri ateti angi maguire ati na ni marahuthira youth itu ni undu wa 2022. Kiu ni kiuria ingenda kwamba kumuria maundu macio maga sabotage kinya development citu cia county. Wa keri juria atiriri governors residence ri ndikwenda kuigwa kuri nituigwa kuri governor Mutahi wa Kahiga tukwenda kumenya atiriri kuma kuri mheshimiwa tondu ni nywe muri kuria bunge nene atiriri ni nywe muhetukagia mawatho hihi no Nyeri county kurakwo nyumba ya governor kana hihi ni bururi wothe itigetha tukimenya atiriri maundu maya ri hihi no Nyeri twendire muno kana na kundu kuu kungi kaundu kau kangi njoke njurie mheshimiwa wa Kieni ndimwire ni kuri barabara iria iratwika ya Kenyagia atwambiririe na mwena uria ungi wambiririe na thutha ati na nikuo we ukagira uguo nitugukuria atiriri we uthiumira ihitie ithie kinyite ginya mwena wa Kinyagia na ithie umirite. Thank you Bwana Franklin na thank you andu a Kameme. Thank you ndore hari ori wekenge hekenge haha. Thank you muno rori ya Kameme TV. Ndigwenda gucoka na ihenya muno kwamba gucokeria governor itu ngatho. Governor thank you muno ni tondu wa nginya merire wari haha uga ati Nyeri kana Rware ward niyo ngoro kana niyo capital city ya Nyeri county nima na ni thengi ni tondu wa kurehe maendeleo maingi thiini wa Rware ward. Congratulations governor. Undu wa keri ni ngwenda gukure thengio ni tondu uri kwetwo kinyitana hamwe na aremi anini na uga thirikari yaku ni ya hasura ni mauri hasura ya kawaida tukuna ugithie barabara-ini ugitwara hamwe na ithui. Undu wa muico ni kiuria ngwenda kuria ndagucokeria ngatho governor ni kwetwo gutithina hamwe na ithui tandu amiariro na nima ni kwetwo tunyitire muno hara kienda ndora stage ni rakirwo na nima ni kureka rareka. Governor watwirire undu umwe utiri hindi ukaingata mundu wa miariro barabara-ini athi handu hangi ayo muingate handu haria ararutira wira ataguthi handu hangi. Ngwenda gucokeria ngatho governor tondu nginya mawaziri maku ri nitwarutithania wira nao very closely imwe kwa imwe no nyire kurio kiuria kimwe. Thank you he kiuria kingi haria muri kiuria kimwe jitagwo ukamuruthi wa Nyeri na ndugamire represent andu a mekona disability. Kiuria kia mbere ingenda kuroreria governor witu ndimurie thiini wa assembly ri no uturugamagirira andu aria twina disability ona thiini wa CS yake ri no turugamagirira na ite icio tuticionaga ri nia maikarire itio icio citu. Undu uria ungi ndingenda kuria na ihenya ni stage iria ratwike evacuation quota nitwirwo nituhetwo milioni 260 no nituraigua ati kuri ma MCA marauga ati ndigakwo cigayanio. We governor arugamite mwena uriku iguru ria undu ucio? aya twambe tucokie ciuria. Thank you muno. Gwiciria Timothy ndinaigua ta woria kiuria ndaigua ta waria no tukwenda kuga atiriri angikorwo kuri youth maratumirwo ni undu wa uteti wa 2022 gwiciria no twende tumacokie mucii tumere direction iyo marathie ti njega ni moke kuri thirikari yakwa currently ni muwi ni rahe youth 30% ya mawira ni uwe ni nyandikite
ayuthi 200 youth internship program nigetha tugerie kumateithia koguo youth iyo nie ndingenda kuria matige gutenjira na njira ugutumirwo ni mundu na agacoka kurekia barabara. Ithuĩ twina program right now ya milioni 10 ya iri na youth ya kumatwara to the YPs youth polytechnics nigetha mundu wothe ukwenda kwiruta undu guthondeka kiria giothe ungienda tondu twina youth polytechnics twina program iyo na no nyende kumathaitha ndimere moke kuri ithuĩ na still uria wothe uri youth polytechnic thirikari yakwa nira muhera shiringi 15 as part ya kumuteithĩrĩria hari school fees koguo ndikienda youth makirora na hau uhoro wa Maina ndakuigua uhoro wegie hau harekerwo kabro na kuria guothe kurakwo tauri-inĩ tukugemia tuguthondeka na nĩ ndaheanire kiuga na ngĩra mheshimiwa Muthũi na ngĩra mheshimiwa Kwai aria marugamĩrĩire umwe nĩ mabarabara ũrĩa ũngĩ nĩ uhoro wa land. Niĩ ndiaumire na kuria ndoimire atĩ ngĩũka gũkora mũndũ wa thũkũmaga ngamũtiga atagũthũkũma. That is my key. Angĩkorwo ndagũkorire ũgĩthũkũma ũkĩendia marigũ ningĩ ngagũtiga rĩu ũtigĩte kwendia marigũ ũkĩendia ngari ũkũrĩte ũguo na rĩu angĩkorwo hau ũrarĩmĩra hau ũrathondekera ithuĩ tũgũka twĩkĩre kabro na space iyo yaku ũikare oroho tondũ ndikwenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa gũtuĩka tũtingĩthiĩ kwenja irima rĩa gũthika rĩrĩa rĩngĩ ndiũka tũranyitana. We don't solve the problem na gũthĩnia andũ. Ndĩkĩrĩrie na guka Mũrũthi harĩ maũndũ matatũ waiga thĩinĩ wa assembly njĩtĩkie nĩ kwagĩire na problem thĩinĩ wa assembly tondu rĩrĩa gwekirwo gĩthurano gũtiagĩire mũndũ wĩna wathe wathurwo no rĩrĩa twaheirwo opportunity ithuĩ tũrĩ Jubilee nigetha tũnominate andũ na tũkĩnominate andũ mũndũ ũrĩa twanominatete warĩ na wathe nĩ arũgirwo nĩ IEBC wĩ mũira arũgwo nĩ IEBC ĩkĩrehe rĩtwa rĩngĩ na mũndũ ũrĩa yarehire rĩu nĩ amuoya nĩ warigana harĩ mũndũ wathire igoti-inĩ na akĩathiĩ igoti rĩkĩrule rĩa agĩrĩire kũrũgamĩra marginalized koguo raini ĩyo no nyende kũruta pole handũ-inĩ ha Jubilee na ithuĩ no but mahĩtia maumire harĩ IEBC tondũ nĩyo yangazetire the wrong person. Ũndũ wa kerĩ CEC ndihotete gũkorwo na mũndũ wĩna wathe no immediately under that person chief officer witũ wa special programs uria wetagwo mheshimiwa King'ori ni ũmũĩ na nĩ ndĩra create gĩtĩ kĩngĩ specific tondu rĩu ĩrĩa nĩ youth gender and special programs rĩu ndĩrenda kũgĩa na chief officer in charge of people with disability koguo ĩyo ĩrĩ in the process na nĩ ũkuona ndamĩtangatha ũhoro-inĩ wĩgiĩ 1,236 ici ciheanĩtwo nĩ World Bank. World Bank iheanaga mbeca na ikaheana masharti koguo kana irerwo rũganwa Ngai mbeca icio nĩ cia gũtũmĩrwo thĩinĩ wa Nyeri municipality na thĩinĩ wa municipality nĩ Nyeri town tondu municipality itũ ĩthiĩte gagĩthiĩ Marũa gakinya Chaka no project ĩrĩa ithuĩ twa forwardire tũkĩneana nĩgetha tũheo mbeca icio yarĩ ya gwĩkĩra barabara ring road not ring road Asian quarters tucoke twake bus stage to create a police station tugeane parking ya marori na tuheane parking bay ya taxi na ciothe igũthiĩ kĩanda koguo 236 million ikuhũthĩrwo thĩinĩ wa Nyeri town within Rware ward. Hauma na kĩũria atĩ arauga atĩ anyua cukari ena hahũ tondu report ndiokire wega ni wega no mbere ya nginyete kiu tondu ria bit national twambe tucoke uhoro wa youth youth aria mahuthagirwo uru ni mundu uri wira aca ni mundu methagwo aria mundu utenyitiriire handu nigetha akambiria kugatwo uria rigatwo nginya riria turi address issue ya unemployment anake na iritu itu kwaga wira ni kuri koragwo na ateti ihunguyo to mekuo aria moya ati no mathire kuhuthira anake na iritu acio o kumahuthira uru no mamenye anake na iritu a thikũ ici ni machanukira ni mamenye right ciao matigwetikira ringi kuhuthirwo tondu urahuthirwo finally we ugekora baũ-inĩ we uri wiki no mudeti ũrĩa wakuhuthiire ari ogwake na muka koguo andu ni makwenda mamenye na anake mamenye ati
kahinda gaka ino deutire jimu ya tene wanyitikana ugika mahiti wo uri nyitagwo as an individual na nitukweli as much as possible ona utuma engage meaningfully undu marikorwo na economic activity wa keri uhoro wa barabara ndero ati kuri barabara ndiraka ya ati twambiriria barabara na mwena wa rugongo handu hatwambiririe na mwena wa kianda barabara twina contractors yeri kuma hakanyagia twina contractor wa kuma hakanyagia ucio ni andireire hanini no already on site guthie Edrasha no uri ungi nake ambiririe mwena wa Edrasha riu andi na kimenya akinjira gwitu ni kutondu gwitu gwakwa kieni ni giothe na nginya na hau hothe barabara gutire handu irahutiriria itura riakwa no njugi atiriri kieni cumulatively na governor na andu aria angi they can bear me witness gutire constituency igi thiini wa Kenya na njokere gutire constituency igi thiini wa Kenya ihetwo barabara nyingi na nene cia rami ta Kieni tondu cumulatively ciothe ugichiringanira iroka kilomita 234 iria already ciambiririe na iria igukorwo ikiambiriria mweri uyu utanathira koguo ngauga atiriri wira ithu ni turutite na to barabara peke yake niturekera nginya thitima ni ingiingira Kieni thitima twari 16% ni andu 16 hari igana rimwe mai na thitima riu turi andu 63 na 3 mari na thitima ndinangi 37 hari igana rimwe matari maragia na thitima na nginya uguo turaria andu a Kenya Power mari matura-ini magithii gwikira thitima koguo wira ni turaruta na tutirathutukania Kieni ndigithondeka kiri giothe tondu ni giakwa giothe uhoro wa cukari na ni wega ngwete ni chairman wa committee itagwo Trade Industry and Cooperatives mukami ni mumemba wakwa no ndiria twekaga uthuthuria wa cukari twatukaniririo committee ya trade na industry na cooperatives na tugitukanirwo na agriculture na tukiandika report yari njega muno report yaugaga ngania report yaugite o mundu wothe warehire kana ni kilo imwe ya cukari bururi uyu no ndireciria ni gwikinya twakinyire ciara iria itabataire gukorwo igikinywo tondu ni twagwetire maritwa ma andu othe marehire cukari bururi uyu wa Kenya na ngakena tondu report itu ri ona yateaniririo bunge gwatuika kuri andu mathire kona-ini na ni gukioikaine tondu ndungikana thakame miromo kuri andu mathire kona-ini magekirwo ehe tigahitukie report ino ikaiyo no report iyo ndiateirwo ni honge iria ingi ciabataire gukorwo ikiruta wira andu ni matoretwo magoti-ini cukari twaugire ndukaingira bururi uyu wa Kenya wari 50,000 metric tons wari Mombasa no wandikitwo PO box rekandekie wandikitwo PO box isli tondu ndwakinyanirie ikiro ugicokio December igoti ni ratuire cukari ucio ucokio na nja gutiari makiure tondu gutire hingo cukari ungiingirana na makiure ona minister augite ni kwari makiure no na wako wetagwo Matiang'i oka mbere itu augire ni kindu gitagwo cautionary aheanire no gutiari cukari mundu ni anyue chai we na cukari tigo angikorwo ni ugiritio ni ndagitari ndugakiuge ninge kanini kega no uraugire unyue cukari wa kurehera thina cukari uria uri guku bururi-ini ni mwega no gwagituika ni mbeca ni ciareirwo thiini wa gikaro kia bunge na mugeka report yo maundu ma kihimbirania riboti ndakwira na gucokere wega na memba ari haha ndagucokera wega na niĩ kanyu andikia muthoro ni muthomaga tondu ni mwabateire guthoma report iyo very clear very good report no aria mateire report on the floor of the house ri niyo na tiakwa akwa ithu ni twarikiti na tukahura kirore report na ikahitukio aria mateaneirie report ri ti aya ni aciangi rehabe ha ni agutura exactly na araga ukigwetwo ni kinani tumuwe exactly koguo it is very clear umenya atire ithu twita committee ri ithu ri na ni wega Frank Ndigwire ni ndari on the floor of the house na ginya a members akwa mari on the floor of the house no ni iguaga agikorwo ni kwari ndeto cia mbeca cia cenjanagia ri itia cenjanagiria on the floor of the house cia cenjanagiria cioro-ini na kukungeja ugu kanini kega ndangikorwo akiri on the floor na akorwo ari na kuria nja kimenya no uranengerwo ki no ithue mwana ni aciarirwo mwana warerire aciarwo tondu ordinary mwana ni abataire kurira mwana akirira na ari mwega muno no aria twanengerire mwana no guita maitire mwana ithuĩ wĩra witũ nĩ twarutire na tũkĩrĩkia kũratuĩka atĩ ona ndarĩrire rehabea no the final thing is cukari ũrĩa warĩ na thĩna nĩ wanyitirwo
na ugidestroy ona gutuika ndagika eno kuri cukari tu uri okuo andu aria mathire igoti-ini tondu na kuniwe magoti magutu Kenya na uria mahuana kuri mahanyukire igoti-ini na cira nginya no muthi uyu uturite magoti rehab hana ugo na wa kamiti iyo na watuika ati besha ciari na abunge atumia nio makugagia besha cioro-ini nä å gå twä ra kana nä gå kwarä reke ngwire Franklin agäkorwo harä wä ra warä må ritå nä cio warä wa cukari niä personally å horo wa cukari nä wathänirie må no tondå nä njä rä my sister nä å ndå wa cancer na rä rä a twathiå rå kaga tondå twathire Mombasa tå kä ona å rä a cukari å handåragwo na tå kä ona cukari å rä a warehetwo å rä a cukari å cio wahanaga ithuä nä tuokire nä tå kä andä ka riboti itå o toguo ciama nä auga kä ndä mwä te ciama tondå nä ciama wakwa na tå kiuga kindu giothe gitagwo irio thiini wa bururi uyu gitigacoke kurehwo kana ni cukari kana ni ki no otoguo uga ripoti twana twandika ya kinya kuria ni twathire tukihutia ma CSS ni ndiconokaga ngiuga tukihutia Rotich tukihutia mundu gwitwo Aden tukiuga andu acio nio marekete cukari ucio uri mundu thiini wa bururi uyu andu akwao riria mamenyire uguo na nikio ndirenda andu aitu mathikiririe ndirenda gukwira mbara iria twahurirwo mbunge iyo ona nduru wamiona na mbeca niguo ciathire riu ikirutwo igithie kugayanio na kuu na ni ungianyonia ni ndari ngatheti-ini ngira aeshwo ni ciagairwo mbeca ni ciagairwo no no aigua ngiuga shame on you because ni ndaiguire uru muno ni kumenya cukari ucio ugucoka usinikwo in the market andu manyue makue no toria ciama ni auga DCI ni atikire undu ucio very serious no ngirona tanu hari cukari uranyitirwo iciri koguo uria tungiuga uhoro cio no urathie na mbere na kuimplement maundu macio ni marathie makiroragwo but it was unfortunate gwe kiuria ndero ndimurie na ngero uria eshimiwa aya othe me mwena uriku 2022 the team tangatanga kana mwena uyu ungi ati na wambie na governor ngwenda nyambiririe okay ngwenda kuga nie ndi ndungata ya Uhuru Muigai Kenyatta ndumagirira Uhuru Muigai Kenyatta uria njira noguo njikaga na ndiiraga riu nie ndamuthikiriria augite atiriri turute wira no hari maundu itare ndaigua kiuga nie ndire ndaigua kiuga ndaga support Ruto ndire ndaigua koguo nie ngauga haha ndi je thutha wa mundu ugwitwo mweshimi wa Uhuru Muigai wa Kenyatta na irima riria kanjira tutonye no rio ngatonya haya turatuka o mundu ndaike mwe kanini we mwena uriku kai kuri miena nie ndona ro ramakio ngajuria atiri tondu ni koragwo kuori nie njui thirikari ati ni akirire muno thirikari nie ni njui ikoragwo na mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na etagwo presidency na president wa Kenya ona hatire kiuria president wa bururi wa Kenya etagwo Uhuru Muigai Kenyatta niwe president witu na hatire ona ndiu niki gitumaga bururi wa Kenya no ku ithuĩ tukoragwo weka githurano umuthi ona riu uguo ndaigua nginya guku Nyeri andu ni mambiriria guthiururuka mundu akiambiriria kwaria uhoro wa 2022 no urakwira nginya no gakorwo kuo kuguo na ndeto ici cia mundu kwaragia andu kwaragia ati kana uri timu ino kana uri timu ino ingi ngona it is premature na ndibataire gukorwo kuo tondu yakorwo kuo no kugiria wira wa mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ukorwo ukihinga na niwe president o muthenya na ikereka ria ruhia ndiko no gukundira irakundera kuguo riria o muthenya turambeia kwaria debate yori mundu uri gukorwo na thina ni wanjikure watuthurire na tugitiga twamwirira maundu maingi muno twahota gukaga gukorwo tumuhingiirie maundu maria twamwiriire koguo nie njuge from where I sit thirikari nemwe itongoragio ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na uguo gavana ni wega wauga very very clearly niwe ona ari mutongoria wa bururi nowe mutongoria witu tarurire uguo riria onake haria gatwira haha na tondu ni atuonagia na indicator au no ithu tureka atia turithie aya mama maito wa county ni Franklin otugwa ni jigwa kwe miena eri reke njuge ni gwitagwo ni kuri team tangatanga na ni njuga kihoto mwanya na fitina mwanya president wa bururi ni Uhuru wa Kenyatta na deputy president wake ni Ruto na kiugo giki gia gwitwo tangatanga ni undu wa gukorwo andu ni maratwika ni marathiruka magika campaign makiaragia uhoro wa 2022 no ithui munene wa bururi ndari handu aria atwira tuthii tukahure deputy president wake
Uririkane ithuĩ tuthuritwo nĩ kĩama kĩa Jubilee na leader wa kĩama kĩu kĩa Jubilee nĩ Uhuru na mũnini wakĩo nĩ Ruto. Koguo gũtirĩ mwena wa timu Tangatanga kana atĩa, no andũ makoragwo makĩethera irio atĩ na mono kũrĩ wĩra menaguo nĩo maugire kwĩna timu Tangatanga na kĩereweke. Koguo rĩ ithuĩ tũrĩ thutha wa Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake Ruto. Aya, tũgũkinyĩria hau, njokerie ngatho atongoria aitũ, Mheshimiwa Kanini Kega, mũmbunge wa Kieni, maitũ wa county Rehab Mukami, woman rep Nyeri County, o ũndũ ũmwe na governor Mutahi wa Kahiga, nĩ ũndũ wa gũkorwo thĩinĩ wa Nditimurano. O ũndũ ũmwe njokerie ngatho mũingĩ nĩ ũndũ wa ciũria cianyu na gũthikĩrĩria ndereti ya ũmũthĩ na gũtũnyita ũgeni gũkũ county ya Nyeri. Tũgũkinyĩria hau. No ũreke njarie kaũndũ kamwe ka yuthi. Aca, nderwo kahinda nĩ gathira. No tũgũcoka rĩngĩ tondũ tũgũcoka nginya icigo-inĩ cia sub county tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere wa county ya Nyeri. To you, happy birthday to you, happy birthday dear Franklin, happy birthday to you. Ora nĩ kũriganĩirwo. Ndũngĩakĩrĩkĩrĩria hau ndayu. Tukuonana. Gäkinya ũgũgĩtiga ũrĩa kametha. Ĩkĩrehwo haha. Nĩ arengereho haha. Ngũ hakuhĩ nani.